Namba ya arwaru a mũrimũ wa Mpox no ĩrathiĩ na mbere na kwambatĩra rĩu namba ĩno ĩgĩkinyĩria andũ atano arĩa mahũrĩtwo mũkonde nĩ thirikari gũkorwo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrũmĩrĩra ũũ, thirikari nĩ yanĩrĩire kwambĩka mĩbango ya kũhĩtana na mũrimũ ũyũ nĩguo kũgirĩrĩria ũtheremu makĩria. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa ũgima wa mwĩrĩ kauntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, mwandĩki mũkarũ mĩnĩstrĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩaugĩte nĩmagacĩrithĩtie mĩbango ya gũthũrima andũ arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra rĩingĩrĩro-inĩ rĩothe rĩa bũrũri arĩ hamwe na mĩhaka-inĩ yothe nĩguo ũrĩa wothe ũngĩonekana na ndariri kana gũkorwo agũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ aigwo keheri-inĩ na gũtangĩkĩrwo narua ta ũrĩa kwahoteka. Nĩ tũkoragwa na officers maretwo port health, nĩ arĩa mekaraga thĩinĩ wa mĩbaka, kwoguo no nginya ma screen andũ makĩbĩtũka, ta rĩu tũngĩona wĩna temperature ta ya 40 degrees then we isolate you. Kũrũmĩrĩra andũ atano arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ, Muthoni nĩaugĩte erĩ ao nĩmarigitĩtwo na kũheo rũtha rwa kũinũka, gũkũ atatũ ao magĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Nĩ tũreka whatever possible to ensure that disease does not spread, na nĩ muonete ona spread yake nĩ very slow, nĩkĩo tũrauga watu wajikinge. Kũhana ũguo Akenya nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria na mũndũ o wothe angĩkũa gũkorwo na ndariri o ciothe ciĩgiĩ mũrimũ wa Mpox no ekinyie thibitarĩ-inĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nake nĩguo gũtabanĩrio ithimi. Do not share clothes, mũtikambĩrie gũcenjania nguo na andũ arĩa mangĩkorwo nĩ kĩrĩa andũ mũrimũ ũyũ, it can get through you through sexual intercourse. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ gũtuthũka gwa thundo mwĩrĩ-inĩ, kũhiũha mwĩrĩ, gũturwo nĩ mũtwe, gũturwo nĩ ciĩga cia mwĩrĩ, ruo mũgongo-inĩ, kwaga hinya, ũimbo njegeke-inĩ, kanua na mũmero. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.